Onjoria aria mĩrigo yao ĩhingĩirwo gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari igũrũ rĩgiĩ mĩrigo yao gũkorwo itarĩ ĩrarekererio nginyagia rĩu ona thengia wa ihinda rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aheanĩte gũthira. Onjoria ya maugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ yamereire gũtigĩrĩra othe nĩ mamũkĩra mĩrigo yao kũrĩ ona mĩhĩnga maratũngana nayo. Tondũ twarĩkĩrio andũ acio matiratĩkĩra gũtũriricĩra mĩrigo nĩguo tũhote gũkinyĩria onjoria arĩa nyinyi kũrĩa thoko-inĩ na nĩguo makorwo makĩoya mĩrigo yao. Makĩria nĩ matetetie honge imwe cia gĩthirikari igũrũ rĩa kwaga kũrĩha marĩhi mamwe marĩa mabatie nĩguo mĩrigo yao ĩrekererio. Hingia maũndũ mothe magakorwo matingĩhota kuoya mĩrigo yao nĩ tondũ wa shipping line tondũ nĩ marenda kũrĩhwo nĩ marenda marĩhwo. Ũguo no tũrie akorwo nĩ treasury fast track maũndũ mau nĩgetha tũtigakorwo na challenges igũtũhũndi gũkũ mũno. Gũkĩria ũguo nĩ morĩtie onjoria arĩa matarĩ mareyumĩria kuoya mĩrigo yao gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima na kũrekereria mĩrigo ĩno. Ũguo andũ nĩ matige gwĩtigĩra maũndũ mau nĩ marĩa twarĩrĩria atĩ andũ nĩ moke magĩre mĩrigo na magĩra mĩrigo rĩ nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na biacara nĩ igũcoka. Nginyagia rĩu container 89 nĩcio irĩkĩtie kũrekererio kũrĩa nacio ingĩ 300 irĩkĩtie gũthũrimwo cietereire kũrekererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.